farua ni muciari ona kuonete na wage kumunengera ona cikinya iguaga wega ni gikeno kiega muno koguo tiga gutindo kiuga ati mathi arenda atia na ndiramutumira ndi mathi ni ona ndiramutumire pesa ewe enda uone mamako na babako ona ngiona matire mitugo mahuriro nikuguikeria ona matire na kwaba kumenya uri arauga oh my god nikuguikeria ithari uringi si ne uru muno my god bad ne uru muno thi wone muciari gutire kindu kingi kira mwana ona kumuona Kariuki wakira rutara rwimbo ainete na ni rungenagia tondu gagatirire ati he mundu erire o hindi ri erire nyina no ari he ureri hau no ho maundu make mathu maharaganire ndungiriha akira nyina no ari he ni ona iria ria ndongire igikiriha oh my yes kari pesa cigana ono mieri igana ona atuvira hau hindi ona uri okirumi giukaga ni uru muno ni wega kuona aciari no gagikoraga andu angi nginya matirenda kuma improvera muturire wao mendaga guikara Nairobi ona ndungitwara andu kwanyu no kuria wikaraga agitwara mundu kundu gwika nyumba kahana tari ga gukobobanio muciari akomagira mbao andu matari kai Nairobi ni tokire guthukia maundu rimwe Ngai ni atuiguire tha tondu kuu ni kurigwo gutumaga mundu eki uguo kabisa na mami wa mundu na aciaria mundu na baba wa mundu ni andu wega muno tika riu thaici andu marerwo matigathie muno muciini ndo akovi no ni wega kwaranagiria na mamu wanyu kaingi uria kwahotekeka ndukarekage guikare mune mutekwaraniria yes kumenya uria kuragithia otherwise wikwara gukoro wega ni ndikwara huko wega ciakwa no njega ndwakwa no mwega family yakwa no njega oh yes na ni ndimakenagira tondu ni maheaga an ambience style abangi kiraga mandakaritie ndingihotaga gukaga haha no tondu ni maheaga thayo ri ni njokagiria Ngai ngatho ni undu woguo koguo gicimairo kiria nyonaga ni maciaro ma rucini haria mugitigana na nambe tondu rukorwo ukaga wa kuhurio hiuria ruhi ungiukaga ukanyona ukahana tari ni urenda kuhura ruhi wandu ri wona andu angi gikwire gutire kindu kiega tanda wendo ni kidini answer to many wendo nio kiria gitako atia aja ya maundu maingi irumirirwo ni mbeca tondu wendo na wina mbeca no ukugie my friend muno wina ngiri muhuko no ndingikuhe gikeno ni tondu uria utigire mucii gutiuma tha na waririkana uri ugucoka ukore na hau ni njigua mundu muinire ati thayu ni kindu kia bata muno ati kuri andu mararaga kirabu tugathie na mundu ta Jose ati tugathie kirabu ndona akienda kuma kuinuka ngamwira sa Jose indo cia ngauga wita muneinya nigetha njikaragie ndigathie muci inyu ni muikarirwo ni atumia inyu nigetha guthuke guothe nigetha muinuka gatenere ta nguku ayu mathie kurugwo na hindi uri guthogotha gwake guthogothe kuhite wewe haya tahana ta warubuku ndo akagota akire wono niamenye ndiakagota wakini but mwathani ni mwega ni wega kumanagiriria oguo ri gutiagaga andu megukorwo magikwaruzana hapa na pale nyumbani gutire mucie utakoragwo na kuaga kuiguia mathano makiro kimuno nginya makomwa na in fact ri ni wega riri kwaga ku exaggerate no thimu teno no itume mumenanire mucie mumenane na ukire mana tigana yes koguo ri ni wega kumenya atiriri uthairire gwaku angikorwo gutire na kindu gitagwo violence kindu ati kingituma uguthe mundu wa kimanyo kwa gwaku ri maundu maya mangi ni maragiririo yes na kuria ndimweshi atumia meciragia atiriri na ni makorwo matetwo na thuri ati kuria ni kwega gukira gwaku na ni thuire mundu ureka atiriri urahanania mundu na mundu uri ungi mundu akwiragete Kihumo ko tangihana tamu you know ya tamu ko hana mundu uri akoragwo hana kadahureri inuka tene ni uri kuhanania mundu na mundu kabisa tondu andu matihana yes so glory to God amen kahenio ni mundu riu ri nganya ugo kona kuoneke ugo tira mundu maingi mutumia ri ndirakwirite muthenya wa ira uranyitirwo na arahingirwo ati ni tondu
agicukirwo gukorwo akigeria kuraga senator wa kuria county ya Machakos murutani uri akwiraga mathire kubanga maundu ma January kuratuika ngakwambia gucipacia kuratuika atiriri murutani ucio onangi ndangiuraga ni kuigirirwo ala ni marari urata muno ni ateithitie senator Kabaka muno ni wera kuga uguo kana no kumutetera ni kivutha kibwana araugire no we wega wa inyua thuri ri niko ni mukoro muya hikia ria maigite ni aratari na muno na no mucokaga na thutha ona inyui akurigana ge ahikia mukoro muigite no athuri makoro mari tire andu moy guthaka karata ta thuri muthuri wo arata athuri murata wa arataku ni moy muhiki uria uhaga na ni moy mutumia wa matirigagwo muno koguo ri na tondu ni muthia mukagayana ri auma nawe ukaigera tondu uramenya ugathecereria itimo Koko kivutha nikitie ri kiria ri duano na kamenya ti ocio no akanire mundu tondu yani mundu akanagirwo ni kumenywo na tondu goko kou kwa hiki gutikiraragwo ri mutikiumaga na shift mama na shift ruga ni urenda kuga rutio mama na shift no kanda yaku no gukuhurira Kihumo weko dina mama haha ndio no getwe wi loud speaker ndio no getwe wi no haha nyina ngania wakimunengira kana geithie na ndio ri ni muhuria rekira ndurira kuria athie mundu cia kikia kumenya mundu cia atia no undu ngenagia ndathurire atiri tigaria maiko matakirio gibiori na ndio nini muno na nini muno wona mage matari ogi ero tafari na ndio gutiga ya mikarire muthuri ona mangihitania ona kaurauga kana hau kando muthuri ndathi yake anagirira ati ngai ona ndui angaki no mutu mogeka iritu kau mungihitania muikanie iguru in fact ona tuninyu mutamenyaga yako kiro ciongi ngakoga kiuga yo ciongi ri uyu mutetezi wa Wanyonge ucio na gutiri undu agotaga ni gute ona kiambata kirima athiaga tatiba we tatoe ndikwenda ngano ciaku tatoe wanaria gituiguira na tatoe ari makioyo ini moya ine ni amoe mamenyanaga na iremba si ndio nitugomba thai thathia ngai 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 thai ni twagutia mwena hinya wothe rucini rwega thengiu ni tondu wa kirathimo thengiu ni kiho kia muoyo thengiu ni ugima mwega wa mwiri thengiu mwathani ni gutugomania ikaro-ini giki Jehova na ukorwo twina mwiroreri rucini rwega ni twahoya uturathime ututongorie na utugacirithie thiini wa Kristo twahotukio thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thathia ngai thai oh yes amen Jesus thank you Jesus take it over ule ni tuthie kuria kwa magatheti tuthie kwa magatheti na turenda gukorwo twina Zack umuthi twaririe maundu matiganite yes twina Zack wonderful tugukorwo tukimirika maundu unomenya githomo riu nikirehete ari mwari ni tondu kuratuga kwina marhi marongererwo ati agakiru turenda kumenya ubwari ndaiguire handu aratetaga muno ni undu wa horo ucio na ndirakena tondu Zack nioi haria kiratu ri nioi haria kiratu kituragira kihinyagira mundu tondu mwana wa muthini ri nioi uria thomithirio koguo ndakienda kuona ciana iria ingi igithindika koguo we part no arikia muhwa au maundu ma BBI ejipati ndikuciria ni areka maundu ma BBI ni tukwari tondu raigua atiriri ona andu amwe ri wa ODM ri hena maundu marendekithia makorwo magikwo kana changes nginya andu wa ODM ni marenda hena maundu maigana na marenda makorwo magikwo mogaruku ni tukorwo tukiaria maundu meri matatu nake tondu nake no mutongoria bururi yo oya na no rĩu Zack nĩ atuĩkire mheshimiwa rĩu no amenya nĩ mũnini wa minister we kũrĩ hĩndĩ twaragia nake haha cia huko rĩu no amenya rĩu
na riu ri mundu aruga ngathi ni aruga ikoragwo ĩ nature yora kwende njirite atiriri he andu twathia kunywa gacai na haha he andu twathia gwa kanja weke muri tukanywa gacai na haha riu no amenya riu tutingithii na hau no riu wega wake ri ti andu aria makirathimo magithiaga ati kule mugatuika mutingikionana nionekaga Muzaki ndanyuaga njohi baile twathia na kukona iria angi makiringa ruhia we aikaraga gucina nyama ni we acinagira andu mitura koguo munira wake ni wa nyama riu ri tuthi kuria kwa farm hold kabisa farm hold ajigwa andu acio maranyuaga ona ndwambitiga kuga hau Farm Hold Ventures ndia baratetanira Farm Hold Ventures Limited bagithira mbere na kuga ati mena Sunrise Garden ki urathekerera andu aria batajua besi fenge eti arutu njiguaga me hinya ungi wa mwanya ii ati batiukiraga uramega ngarite aciori Farm Hold Ventures maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie rami broti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 magakwenderia 50 magagwĩtia deposit ya 50,000 icio ingĩ ũkariha gwa kahinda ka mwaka mũgima rĩu rĩ mena Christmas offer harĩa wa buku broti ũkaneo rori ng'ima ya mahiga na kuona broti ici nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndĩrendwo macerere Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana hura thimu ici 0700670220 0700670220 kana 0700667922 Farm Hold Ventures Limited guiding you to own riu ri mukirikiria na Zak ni ukumuria horo wa huko ni gukuhe rugano rugano rwa huko na ni gukwira horo ucio wega tukorwo tugithi kuria thiini wa urathi wa riera na nigetha tumenye kuhana atia na guikara atia ndugathi haraya nigetha nake Kihumo macokererie na mheshimiwa Zak na nigetha mariririe maundu ma githomo na nigetha tuone mwana wa muthini ni kurumbuio ni thirikari. Good morning tutago gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na nigetoma ina Kihumo mucera bari ya mutae na ndi wa Mwangi Maina.